Giko giki ni kirehete mbica njuru thiini wa Kirinyaga tondu ni murona Kirinyaga wa mbere tukoretwo na atongoria thiini wa utongoria tukoretwo na akina Martha Karua ni ari athuritwo MP miaka mingi mekaira ukinyo kibao na riu kuhanikite ati mutongoria ni athie handu hari arathie agacoka akafamirwo undu ucio wina ruo tuhana ta atongoria atumia thiini wa Kirinyaga Assembly Kodem giko kiria giekikire our women rep tondu no wega njuge ati atumia ni bambitukagira challenges nyingi muno ona makiria gukinya gutwika thiini wa utongoria na mangiaga environment njega tutingibota kuthi na mbere na kuruta wira no ngacoka nguga ati undu ucio ni woetwo ni thirikari ni ureko investigation na ithuĩ ta county assembly twi very ready tuheo report kuma investigation yarikia gwiko tuheo report na nigetha ona ithuĩ tukorwo tukithi tumirore thiini wa guku county assembly na nigetha tuone niko tungibota kurekebisha akorwo ni biro tungioka nayo akorwo ni motion wa atumia on the security matters women tukorwo tukireta thiini wa bunge uguo undu ucio no nathi na mbere na kuroro na nitwetereire a detailed report thaa ici ni turahoya ari othe mangikorwo mena thina thiini wa Kirinyaga tumahoere magaruruke tondu ni twi thiini witu ona kungikorwo ni ayuthi mahuthirirwo ayuthi no mahuthiro na no maririo ni ciana citu na no matuike makugaruruka tondu ni turamerithiria maundu mega na maundu ma gutwarithia Kirinyaga itu na mbere tondu gatagati ka haria tukinyite riu ithuĩ tuhana ta atumia gutiri undu ungi twinaguo ni uhoro wa kumenya uria ciana citu ingiikara wega uhoro uria ingĩnina drugs uhoro uria ingikorwo ikinyita mawira na nigetha ta ithuĩ ta aciari tukoragwo twina thayu kwoguo acio mekire uguo ni turamakumithia na ni turamenya ati ona twaikara tuhana atumia a mbunge ya Kirinyaga na thiini wa atumia aria othe maikaraga Kirinyaga ni turamenya ati turi amenyerere na turi agitire tondu undu ucio no uguthii utheri-ini maumirira ma utwiri uria ugukorwo gikwo njoke njugie undu wa keri ni ndenda gukumithia andu kuhuthagira ayuthi aitu na atumia aitu kurutaga mawira ta macio maguthi kwataki andu aria angi ona kumaruma tondu Kirinyaga tutingienda gucoka haria twari miaka ya tene riria andu maturaga bara guku na wira ndwarutikaga tukwenda kuruta wira ithuĩ turi atongoria as a county assembly na atongoria aria angi tunyitanire ithuothe nigetha Kirinyaga ithi na mbere twina maundu maingi muno as a county assembly tuigiire yuthi na maria twina agenda nyingi muno cia yuthi ona budget iria turekire na no tuguthi na mbere na kunyitirira atumia na youth na nigetha maendeleo monekane njire atongoria aria marenda kuhuthira ayuthi aitu na atumia na njira iria itagiriire magirwo ni kumahuthira magirwo ni kumateithia